kaingĩ mwĩroreri ndage kunyita ugeni gũkũ thĩinĩ wa Kuria Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩ kwanja Nyandarũĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, areke tũkorwo tũkĩrora riboti ĩgiĩ Karangu wa Muraya. Ngũririkanie atĩrĩrĩ atĩ Karangu wa Muraya na mũndũ ũĩkaine ta Pastor Apostle John Paul makĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũrĩa maragĩkorwo magĩcemania na mathĩna maingĩ mũno, na thutha wa gũgĩtuĩka atĩ nĩ maragĩkoretwo makĩhingĩrĩrio harĩa mwena wa airport na atĩ visa ciao cirakĩrĩ cikĩ expire tarĩki 20 mweri wa 10, ũndũ karĩa karagĩcũngĩrĩire magĩkorwo makĩgirio gũkorwo magĩkĩingĩra kũrĩa thibitarĩ mwena wa India. Thutha ũcio rĩ, Karangu wa Muraya nĩ maragĩkorwo magĩgĩikara kũrĩa mwena wa airport kwa mathaa 36, no thutha ũcio nĩ maragĩkorwo magĩkĩamũkĩra ũteithio ndeto ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ Karangu wa Muraya, harĩa agĩkĩandĩkĩte agagĩkiuga atĩrĩrĩ, finally by the grace of God, after waiting for more than 36 hours in airport, we have been allowed to enter India. Thank you all for your many calls and sharing our story in your platform. Thank you Kenyan government, Office of the President, Office of the Deputy President, and the man who have made endless calls and support us, Cabinet Secretary Moses Kuria. May God bless you. Many members of Parliament, the Immigration Office in India, and Mr. Jared Odur Ogutu, officer at Kenya High Commission, New Delhi, incoming High Commissioner Mr. Peter Munyiri, and the outgoing Ambassador Willie Better, we are much grateful. Kogo Karangu wa Muraya rĩ, nĩagĩkugĩte atĩ thutha wa gũgĩkorwo makĩhingĩrĩrio kũrĩa mwena wa airport kwa mathaa 36, atĩ honge ngũrani cia kĩthirikari ciragĩkorwo cikĩyumĩria gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩteithĩka, na imwe wa honge ici rĩ nĩ wabici ya mũtongoria wa bũrũri o hamwe na wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na mũno mũno rĩ Cabinet Secretary Moses Kuria, ũrĩa aragĩkorwo akĩrutĩire na njĩra nene mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo akĩmateithia, tondũ karĩa gagĩcũngĩrĩire Karangu wa Muraya gũkorwo akĩmũcokeirie ngatho cia mwanya, harĩa akĩandĩkĩte agagĩkiuga atĩrĩrĩ, glory be to God, Cabinet Secretary Moses Kuria has offered to take care of all our expenses in India. He has promised to pay the hospital bill and the hotel which we will be staying here in India. Mseme tu waziri abarikiwe. Koguo rĩ, Karangu wa Muraya oho nĩ agĩthiĩte na mbere na agagĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ Cabinet Secretary Moses Kuria ona thengia wa gũtuĩka atĩ nĩ aragĩkorwo akĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩkĩingĩra kũrĩa mwena wa India, oho nĩ akĩrutĩire gũkorwo akĩrĩhĩra Pastor Apostle John Paul bill ya thibitarĩ, o hamwe na gũkorwo akĩrĩhĩra Karangu wa Muraya hoteli iria magũgĩkorwo magĩgĩikara kũrĩa mwena wa India. Koguo rĩ, Karangu wa Muraya agagĩkiuga mũndũ ũgwĩtwo waziri Moses Kuria agĩkorwo akĩrathimwo. Kuma gũkũ kwa Kuria Star TV, tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte kũrĩa mwena wa India, na tũgakĩendithĩria Pastor Apostle John Paul kũhona kwa naihenya o rĩrĩ agĩthiĩte na mbere na ũrigiti. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kuria Star TV.